ako tari ungiona ciana iria ciathomithirio hingo ino ya Kibaki no ine Gen Z ici cira nionire impact ya andu acio uko mari anduogi tondu othe ni mathire thukuru no riu wenda guthondeka generation ya andu matekite atia ya goons andu matari na githomo kumaimira andu matari na kiharo nigethe guthukia bururi piu kogu ako he mundu ni ndebita muno nake ni mundu ugwitwo ruto ndu guthukia ki ni yakwa by the way ni personal tondu guthukia githomo oro ucio yakwa he uduraga muno kuona githomo guthukio twiroreire gatarate ni hakwa ngiaria hakwa ndigire handu by the way ndigire mundu ikiaro ko twini githomo kiu ri tondu ithu twoimire family irio kona troika nyumba cia nyeki ukona ati we hope yaku ni githomo ni githomo no uthomire nigetha uke utuike mundu ugacoka ukona opportunity oni twakionde tondu githomo ni twakigire ugacoka ukona mundu ungi uthiite through the same process otani agacoka ageka atia agathukiria ciana githomo tereke ngurio hanini prof we nwe wi thukuru university ni njikaraga hana muthuri ungi gwitwo Professor Karanja Kabare wi kuria JKUAT yes na ajirire we aumire ona andu aria arareherwo makimwe mara tondu ari wa masters yes arora masters iria ararora akiona ha hena thina agicoka thutha akiuga ndirimendaga mauma form 4 Kenya janie nao hau akiuga kwina thina munene muno riri twathukia githomo then what is ahead of us twita bururi nyambiri hau wakiri atigira ati ni twathoma na Gachagua nikathi ari mwana wa literature ndi mwana wa history and economics ngwire atiriri ithui to guthoma twathomithagio nginya gutuika citizens marehota mu Kenya ni ndi muritu wa university tondu ndatuikire chairman wa Murang'a University Students Association twamitaga Musa ndamenyaga ati ndina responsibility ya gukoya arutwo othe ya Murang'a mari university muthenya uyu umwe ndimatwara mukawa uria munene muno Nairobi hindi yo kwari Hilton wale mukawa uria wari mbere muno wina carpet ndune macoke irio cia ruraini ta kiharo tari thoko buffet nyama cia mithemba yothe kuma ciunguyu nginya ng'ombe ciothe cikoro ciaritwa macoke aria manyuaga ucuru ucuru karia karakirwo ni Uhuru nacio aria manyuaga curu ka mundu aheo gacuru gake ga kuigana no igwa haria twakinyite hindi oni Zipora kaiganda ka maitu ndigithumu thiete ngakarihira mbeca ciothe ngarikia githumu high school kuma form 2 nginya form 4 ngarikia ndihite ati mwana ucio guthoma thukuru riu nderi horo wa murutwo riu ritwambiri maitu ni ambiria nginya gwetha mugunda uria tukugura na mbumu iriku ona ndukari horo wekire ta mwihoko uria warehire mucii hope tondu eturagia mundu hope na tonie gurikana ratakwa hari umwe twaitire ngarori ta 5 uguo cia maiga cia guteithiriria ithe arikie nyumba na hindi yo twina nginya sako nituthondekete sako ya andu aria twathomire nao secondary tugiuka university twina sako nituhothanagia mundu akagura boom box kinanda kiria kiothe gwikati nyini gwitu mucii ndahandire makorofia hindi yo mucii makorofia ukaona no handa hakwi irorete ika riu ndakwira atiriri maundu macio ti matene muno turari horo wa 1980s mid 1980s Moi akorwo ni andu metawo structural adjustment andu metawo IMF International Monetary Funds mamwira horo wa structural adjustment programs acenjia maundu macio mothe marutwo hau andu aria macapuraga nyama macapuraga micere macapuraga irio ma universities mothe magithira biashara cia andu ikiharagana horo wa ciana riu ndacoka ndathomithia Moi University wakiri for 7 good years dona itumbe ria mbere ndarehirwo ni murutwa tondu they are hawking matumbe university Adan Kainan twari horo wake tondu ukonda ukigwa ruge no turaria macuka makwa no wandehagira mucumari tondu biashara no nginya uhure nigetha woneke o mathia gutheithia mutu
nigetha marugire ki bara area nene muno ni uhutho wa kuhuthira sockets cia university thitima bill ya university ikahaisha ya thitima koiro tu no tuturaruga cai no tuturaruga irio ginya ngimera rugo na koiro iriku o icio hau tukakiuga atiriri tondu ithu turi andu tugerete system iyo na tukona ni iraruta wira ri na towe irateithia ginya community yothe ri ginya micii ri diki kigegiria mundu taruto kana ari gathima tonya thirikari to shokia hau makiririe mbere tukorwo twina system ya githomo njega ikuhota ku depend nayo no bara tutikako nayo na ruto kana uri gakorwo gathana tugakona bara na aria mathuritwo na ukuthi my MCA na my MPs women rep my senators nacio tondu methondekeire tubasari twakuheaga andu ta panado ukundio na gaciko gacoko kainuka ukundio na gaciko ukahuthira ukauma gwaku mucii ukirwo MP ni aranirira bursaries wina ciringi ngiri 48 irorete ngiri 52 icio nicio ciagirwo mwana kuriha nigetha athie cukuru ugakihuthira ciringi ciaku ngiri gugithie kuoya maratathi fomu ugacoka mucii ikaiyurio karwa ni hindi form iraneka ukoya ngiri ingi ugathie submit forms muthenya wa kuheanwo bursary mukerwo ni muthenya muna ukoya ngiri yaku ugathie uthirite ngiri cigana 3 ugacoka ri mugara ini kanirirwo ukaheo bursary ya ngiri 2 uthirite mbeca nyingi ukira iria urathi kuheo ugicoka wike audit na wakiri rone gwenda wiki ugu tondu you very diligent in terms of igukirora tu maundu tu no rikiru wicirie horo wa bursary iria ciena ruto iria the presidential level bursaries iria hetu to ni nyingi muno presidential this presidential that bursaries ucoke uke bursary ya hawa governors 47 iria mena cio bachelors 47 ume hau urore bursaries iria ciakitwo around the senator bursaries around the women rep na MPs magana meri ma 90 na aria aguthukio mokite na githukio nigetha makinye 349 ajube icio ciothe ni bursary tondu gutire mundu tari bursary ucoke wongerera on top of that 1450 MCAs tiru na kabasari gake kana uheagwo ni MP kana mkumwe kura National Assembly kana kaheanitwo ni governor wina kabasari tondu gwatwikire kindu kiria ndumendete muno ni githomo uguo ateithia mundu na githomo ni agakuhe kura so unginyita mbeca cio ciothe uringanire ni twagirirwo kuheana free